IHIKO na ngwatanĩro cia hũra ũmwe ni ũndũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya thiri, na ndeto ĩno ĩkonekana ta ĩgwakĩrĩria thutha wa igoti gwĩtĩkĩria gũkorwo kwa ngwatanĩro cia hũra ũmwe. Atongoria a makanitha hamwe na Akenya aingĩ nĩ matũngĩtie ũregani mũnene ndeto ĩno, makiuga nĩ mũgarũ na kiugo kĩa Ngai, na ĩno nĩ njĩra ya kũhukia ihiko na ũtherema kwa ũciari, na oho nĩ mũgarũ na ũndũire wa andũ a Afrika. Hata Sodoma na Gomora waliangamizwa wote kwa sababu ya mambo ya jinsia moja, na kwa hivyo hatuwezi kukubali kitu ya aina hiyo ikubalike katika nchi ya Kenya. Hii ulawiti na hii ushoga watafute mahali ya kupeleka. Hapa Kenya is a no-go zone, hatutaki ije Kenya. Our legislatures must defend the constitution. The judiciary must factor in the spirit of our laws and culture and not purely on the letters and inducement of foreign pressures. Gĩkundi kĩa atongoria a makanitha rungu rwa Senior Spiritual Fathers rĩu nĩ kĩũrĩtie mbunge ĩkenarua na mĩtũkĩ harĩ kũhĩtũkia watho wa gũtua ihiko na ngwatanĩro ici nĩ mũgarũ na watho, amu nĩ mũgarũ na Ukristiano na ũndũire. Na hatutaki kuchukua mawaidha kutoka nje ya kuja kuharibu society yetu, kuharibu watoto wetu, vitu ambavyo havina maana, hatuna haja hata ya kuvizungumzia. Kuna katika kitabu ya Judges mlango wa 2 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10, kuna kisasi kilikuja hakikujua Mungu, na sasa hicho kisasi ni LGBTQ. LGBTQ watapata watoto namna gani? Kutakuwa na watoto namna gani? Atongoria nĩ matũgĩrĩtie mũbango wa MUTUMIA wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor DORCAS RIGATHI ya gũkũra mwana wa KAHII kuma ũkombo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia, ikinya rĩrĩa meranĩire nĩ manyitĩte mbaru na nĩ mekũnyitanĩra nake mũbango-inĩ ũyũ. Fadhali chukueni tahadhari na muengage watoto wetu, tuanze kuwasaidia wawachane na huo mchezo wa wanaume kuoa wanaume na wanawake kuoa wanawake, kwa sababu hiyo hatutakuwa na wajukuu, hiyo hatutakuwa na watoto, hiyo nchi yetu itaisha, na hatutaki nchi yetu isha. We were dismayed by the recent decision of simple majority of judges mathiete na mbere na gukumithia kweherio kwa ndumiriri iria cirahurana na ihiko na ngwatanĩro cia hũra ũmwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na kuuria Akenya manyitanĩre na mbara-inĩ ino. Wale walio pull down Facebook na Twitter ya Her Excellency ni watu ambao wametumwa na ibilisi, shetani, na tunasimama kinyume chao, tunasema washindwe katika jina la Yesu. Ngĩribotera Kameme TV, ndĩtagwo Wairima wa Mũthũi.